Wetagwo barũthi wa thayũ na Mr. Wonderful. Atia ndakũra mũthĩ ingĩkoma atia ĩte omekuga ona ngĩkorwo ĩwe wombire arĩ kĩũru na nowe mekĩraga hinya ĩndangĩtĩkĩra irio ũkĩrĩrĩa ũthingwa nĩguo gĩtugĩ gĩa gũtũria tuothe muoyo gũtirĩ mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ tũine gũtirĩ rĩu no nginya na mheshimiwa Ibrahim Negwe othe ndukareke kinye rũthingo-inĩ tũinĩkangĩte gũtirĩ mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ tũine gũtirĩ Ari ũgĩcagi tũtagatiga kũina tũkĩhũraga hĩro nginya wanja we nĩkaigua tũrehe Nairobi mĩrimũ na ya gũthikithia mĩciĩ na kwagithia ngoro thayũ Jehova ekuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũgwĩ wa mbaro harĩrĩirio mũndũ mũthingu wĩra-inĩ waguo gũtirĩ Katunga Oh yes. Asante. Good. Yes. Geithia. Baba. Kwenda atia riu. Wavio. Oro matuku. Mwa muno. Riu ri. Ndauge nĩ ngũgwetha. Na ũndũ wa ũrĩa ũngenetie mũno nĩ atĩrĩrĩ. O rĩrĩa ndĩragwethaga rĩ, nawe nĩ ũranjethaga. No niĩ ndambire gwetha kahinda we. Tũracemanirie andũ erĩ marethana. Na tuothana atĩ hakuhĩ mwaka. Na tamaka twethanĩte hakuhĩ mwaka mũgima tũtekuonana. Na nĩ kwenda thiaga gwetha ngakora wĩra-inĩ. Na gũtirĩ mũndũ wĩna ũru na ũrĩa ũngĩ. Ũgathiĩ kũnjetha ũgakora ndĩ wĩra-inĩ. Oro matuko nyambe ngũrie nĩgetha ũnjũrie. Ũhana atĩa? Ndĩ mwega biũ. Mwathani agwĩkĩte wega. Biũ. Ũrakĩona.
Niĩ ndirabatara gũtinda ngĩũria mũno. Ndĩngĩũria gacati ta gaka. Tondũ ndiakonaga. Ndio hatoka harĩa kaino ndũngĩkona. Nĩ ũrĩ wa gariri nginya ũkahĩtũka he kĩndũ gĩtarĩ na goro. Hakiri ciothe ni gakwĩra kĩna goro mũno atĩ gĩtingĩhutĩka. Niĩ kana barothi ndaina rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Ndũndũ wega ngwĩrage na ngũririkanagie. Ndaina rwĩmbo rwakwa rwa mbere wĩtagwo nĩ ngwarahũka. Hĩndĩ ndagũkorire handũ mũkawa-inĩ. Ona nĩ harĩa rĩrĩ. Harĩa Ruthuri. Mũkawa wetagwo Eden something. Warĩ harĩa igũrũ. Ha gatagatĩ ha Kenya biacara rũgamaga. Kuma Ruthuri na junction ya Ruthuri na River Road. Mũkawa wetagwo Eden something au. Na ndatindĩte ngĩũrũria CD Marigiti. Ũkĩgeria kũnjĩra ndigakũgũrĩre ranji. Na ndendetie CD igĩrĩ ciringi 200. Na niĩ ngiuga no nginya ndĩhe. Na ngĩkũrĩhĩra tũmanagu twarugagwo na iria. Nĩ wabici yakwa yakoragwo hau kĩanda we. Yakoragwo Kĩrĩma House. Atĩ mũkawa ũcio ũrigainie na Kĩrĩma House. No ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩ wangũrĩire no we ndwarĩ na gĩa kwĩgũrĩra. Ndiarĩ na nĩ ndakũgũrĩra immediately ndacokire Marigiti. Thiĩ nyone kana nĩngwendia CD ĩngĩ. Gwĩ kũndũ Ngai atũrutĩte. No wageririe. Gwĩ kũndũ Ngai atũrutĩte. Atĩ no harĩa ndwendaga kũnengeraga CD. Aca. Rĩu ndonirie atĩrĩrĩ ngoro yakwa rĩ reke niĩ hande. Na nĩ ndaregete ũmarutĩre ũira. Na nĩ waregete piũ no ngĩkwĩra nĩ ngũtiga ndarĩha. Na nĩ ndirikanaga niĩ ona ndiatindire ngĩrĩa. Ndaugire nĩ ngũrĩte. Na ti atĩ nĩ ndarĩte my friend. Wendeirie CD Marigiti. Ndũrũragia CD Marigiti. Na ndakoretwo ndendia igĩrĩ. Gĩtũngĩrĩ gĩthaka kĩa ranji. Kĩarĩ gĩthaka kĩa ranji. Ndakuhĩrĩirie kũingĩra wĩra tondũ ndaumaga kenda. Rĩu harĩa wanjĩrire tuonane. Ndokire ihenya kuma Marigiti nginya Ruthuri. Nĩgetha nguone. Rĩrĩa ndakorire o hĩndĩ ĩrĩa wetia gakina. Rĩu hĩndĩ ũkũnginyĩra ndwe yarĩ process. Ndathiĩ kuona barothi. Mũndũ kana ehũthie. Na nĩ ndarĩhire thogora mũnene mũno gũkuona tondũ na kũnjĩtĩkĩria hau arĩ ndũĩ rĩu. Kuma nĩ atĩrĩ tũtioaine. Rĩu na no warigagwo no ũtindire akĩhũrĩrwo no ũtindire akĩnjĩto. But thank God. Na nĩ wanyamũkĩrire na wendo mũnene mũno. Na nĩ wakiragia kũrĩhĩre managu macio. No tondũ ndaiguaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ngwenda gũtapu maguta marĩa tondũ nawe kai. Barothi no menya Ngai nĩ akũrutĩte kũnene. Ũgĩcoka ũkĩoya rwĩmbo rwakwa na nĩ warũhũrire mũno. Na rũrũ kwanja by the way rũrũ. Kwanja rũrũ rũrakinyirio andũ milioni ĩmwe ira. Rũrũ ona ndirĩ ndĩrera andũ aya. Wow. Ngai aromũrathima mũno inyuĩ mwendete ũini wa Mr Wonderful. 1 billion views. Na niĩ ndirĩ ndakinyia rũnge milioni ĩmwe. Aguo ndũgĩkaga nĩ kwanza rĩu buraba. Rĩu nĩ ndaingĩra ligi ya milioni. Nĩwaga gũkũngũĩra. Ndakwĩra ndirona toro. Ndigwĩte rwĩmbo rwakwa rwandĩkĩtwo 1M. 1 million views. By the way no menya kwanja andĩka 1M. 1M. Ngai witũ inyuĩ mwendete ũini wakwa. Inyuĩ mũnyendete. Gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ atĩ wahutirie 1M mbere ya rwĩmbo rũkinyĩtie 1M views. Tondũ korwo views ciarĩ mbeca. Na ũcoke wĩkore atĩrĩrĩ ndũrĩ wamĩhutia. Na rwĩmbo nĩ rwerwo. You see, gwĩ kũndũ Ngai atũrutĩte kũnene mũno. Anyway, no kũmũgeithia twamũgeithia mũrĩega. Mũnjĩtĩkĩrie nyambe ndĩmũgeithie. Ona tũrarora kũrĩa gwa barothi wa thayũ YouTube, TV na kũrĩa gwa Karangu wa Muraya. Nĩ tũrerorerwo. Mũtũingĩrie guothe live. Mũtũingĩrie guothe barothi ũtũingĩrie Karangu Facebook nĩ gũtuona. Ona Facebook ndĩo kuo. By the way, ithuĩ twĩ sawa. Yes. Na tuoka kũmũgeithia rata itũ. Na matirĩ matuona twĩ hamwe. Ithuĩ rĩu twĩ hamwe rĩu. Na tũtirĩ tweka. Matuonie tũtarĩ kĩndũ. Kĩndĩ kwarĩ kũru. Matuoneire hau mũkawa wĩkĩra CD. Abu hĩndĩ ĩyo rĩ, we nĩ wageragia gwĩkĩra magoti. Magoti wĩ wamo kuma tene. Nĩ ndatigire. Nĩ thutha ũyũ. Ngai, no reke kwenda ndamekagĩra Ngai. Ndũĩ. Ngai etha. Kwĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũkoragwo na heho. Na ũngĩkĩra igoti rĩa goro. Ndũngĩgĩa riri. We, nĩ ngĩkĩra mũbuto wa mathiko ya andũ ũgatrendi. We ndanamĩkĩra. Ĩyo nĩ we. Wa mũndũ athiĩ na ngoro ĩyo handũ kamba kũmĩhe attention. Rĩu rĩ, wanjeri ya Kagundo Road.
na ndamaka muno tondu wanjira he andu wanangira nyumba na mundu wanangira nyumba na haha twakite nyumba riri ciana riu acietagwo cia salary maikaraga na haha maikaraga haha rugongo hena family ya twana tuna baba wa werega gukua ni accident etagwo family ya Elija turahingurire nyumba yao 3 weeks ago maikaraga na haha rugongo hari muthuri ungi twakagira na zero hero kana gake gakirwara wari wa kuria pipeline wari wa haria pipe gwake ni na haha kianda kurigania na Wadalas riu koguo riu guku ri na ni haha roi haha twahetuka haha Kamururi right au Keng'ori stage ri he kapunja keire itonaga na funny enough maikaranagia nyumba imwe ciana ni ciumagarire mutumia ndonaga muthuri ndonaga no ni mutumia ni ahuraga nguo ni arugagira muthuri ni athiaga buroti maikara maica to ikara na mutumia na mationaga ri ni acio ni tugucerera ndimatwarire irio nani tondu nie ni nyonaga anyita ndathire muthenya umwe ngimekirira live ngimeroka imuone ngerugerwo nginya irio ngireherwo metha-ini ni andu matonaga na maikaraga uguo ciana mwana aigua ni akenda guka gucera ri ni woko igari akenda guka wow uyu ni murata wakwa na muruna wakwa utungata-ini na baruthi nyambe go appreciate ni urutaga wira mwega muno you know twi thiini wa society njuru itenda gukenanirira but for me ni kwenda gukenerera muno na ni urutaga wira mwega tuhana ateti tuthiana numbers imagine imana igana ndio na ateti tha ici bishara hurwa kuihuru na drone ukaigua ukauga ino akiri edited akiri party ino akiri ya tegwake gutiuma andu niguo ndo egera gwate party ino ni ya crusade akiru Nigeria twakererwa no ithuĩ nĩtweherire rĩu maũndũ-inĩ macio na tũkĩgĩa ngoro njega nĩona nĩtũhũranagĩra thimũ na baruthi tũkerana atĩrĩrĩ Ngai nĩagũtwarĩte wega nawe ũkanjĩra Ngai nĩandwarĩte wega na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nĩtũtaranaga ithuĩ na Ngai arogũtũria mũno tondũ korwo twagĩa na ngoro ĩyo ona andũ arĩa othe makoragwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ magĩe na ngoro ya kwenda na baruthi witũ tũtige kũmenana tũmenye andũ aya Ngai nĩ aingĩ mũno ona call nĩ njũru mũno tondu call ti andu aingi mangihota ku understand very true leo ni andu angi muthenya ungi tuthiete mucinga muonie mukorora nie ndamwakira ni atire ndirakira but it doesn't mean kana ndimakire kana this is a call na riria Ngai akenda wake kwanyu ni ukakatia no gaka na muthenya umwe taru ni gwitũ mami witũ ri ni ndiamwakire gutikiria o mutumia umwe wi haha witagwo irimu wake makoririkana akihurirwo mbica ni mundu umwe tuthiete gwitũ akirwo na tuma gwa Karangu mucii na guku nikuo kwao Wairimu akihutia akiuga atiriri na mundu ucio toni akiiria andu aingĩ ona ine gutuika kirathimo ikuririkana na nyumba ĩrĩa maima yakirwo ta ya maratathi ya batire ihenya Ngai nĩ mwĩhoke kuri gukwira call ni njũru tondu wĩra witũ ri ũngĩĩta nĩ ũgũkua ngoro na ihenya ũngĩĩta ai ũgũkua ngoro na ihenya akorwo we nĩ gwĩtwo wetirwo ngoro yaku ndũngĩkua no akorwo wetirwo nĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ kũraya uri kwama uri omanagia nakuo kwa ihoka yohania nakuo no tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wĩra ũyũ nĩ tũhotaga kwaraniria na tugatarana rimwe nĩ nginya twaranageria geragara nguthikĩrĩria rĩu haha tugere gacira gaka ukanjĩra baruthi thikĩrĩria wagera njĩra ĩno nĩ ũkũra gerera njĩra ĩno mũndũ aragwĩtha harĩa atĩ baruthi wa Azimio rĩu ndarigwo kana niĩ nĩ Azimio kana mostira ikĩrĩrwo anga nĩ baruthi wa Azimio mutige kurehe ciaca ni kwenda ndikwenda ciaca muci itirajaka muno tondu ni iragayania andu kaundu fani mahari ati murega Peter na Isaac no tole Biblia ile ni Petro na Ithaka na by the way nije guko ndi mukurinu Ithaka akiri mukurinu piu wow ithu tuguko ka good road na tu mutho tuga tuguka ithueri yes tondu tuli kuona kindu kiega baruthi ndakuririe atiriri hindi andu magaturia atiriri Karangu tondu ni mwatwiraga twakirengania na tukamwakira ithuĩ na ithuĩ twakugunĩka naki yes tondu tondu kwaria mari au nĩ ngũkũrũmagĩrĩra ũrabanga ũhiki wa andũ erĩ mataiguaga na matararia nĩguo andũ acio rĩ magwĩkĩrwo ũhiki nĩ andũ aya na matũma mbia mamanyitĩrĩra biũ twamarĩhĩra nyũmba ĩrĩa magoka gũikara moima honeymoon mwaka mũgima nyũmba ĩrĩa magaikara mauma honeymoon mwaka mũgima
na marihirwo ni andu aya koguo ne kuga atiriri andu aya ni marabatara kuigua atiriri kuma gwi barothi ithue na ithue ri twauma mabururi maria turiri ithue twi guku ri twarikia gwika maundu maya mothe ri ni atia ithue ni tungiteithika platform ile ici cianyu na nikio twi guku na nikio tuoka haha handu hetagwo Kantafu right barabara-inĩ kuma barabara ĩno ĩtagwo ĩno ya Kaguta Road ya kuma barabara-inĩ gũka haha nĩ ndagĩka ĩmwe pekee kuma hau gũthiĩ Kantafu less than 3 minutes yeah koguo rĩ na tuoka gũkũ tũretwo nĩ kambuni ĩtagwo Taifa Power na wa mama na mũtigatũkue na ũteti wanyu tutirauga nĩ ti siasa batatumia ici andũ maraigua wagweta mama mageciria nĩ Azimio turauga atĩrĩrĩ atumia nĩ mageretie nĩguo tona mundu ria wanyitithania barothi na Karangu na moka nginya guku ni mutumia na funny enough twanenderia rume muno no ha mutumia turoigire tuguka turieri turi ithuere tu support tukwenda kuonia atumia tondu most of andũ arĩa magurĩte mburoti iria twendetie nĩ atumia koguo nĩ tukwenda kũmonia atĩrĩrĩ ona ũmwe wao no tũmwe empower turenda kuona society ĩra balance nĩguo na koguo tũkire na mutumia mũthenya wa mũthenya wa mwene Taifa Homes nĩgetha onake tũmũmenyithanie na inyuĩ mũgũraga nĩgetha tũtume ndũgũ tondu nĩjo nĩ gũthiĩ kũndũ kũraya na nĩgetha mamenye mutumia rĩ onake ithuĩ tũtirioragia cioneki turonire kioneki kia mutumia omwe na turuga ni tukumunyitĩrĩra nĩguo nona kati aingĩ tarĩu niĩ rĩ niĩ mũgũnda-inĩ ndirĩ ndona mutumia ũyũ wa mbere by the way ndirĩ ndatangatha wĩna kambuni yake ndirĩ ndatangatha project ĩyo ĩmwe ya mutumia ũyũ nĩwe mutumia wa mbere na mutumia ũyũ ena project ithaka mũno tarĩu ũngĩrora haha tũrũgamĩte ĩno yothe nĩ mĩciĩ ona we ũrarora kamera-inĩ ĩno yothe nĩ mĩciĩ ũrona thutha hena project haha na hena project nene mũno mĩciĩ mĩingĩ we mĩciĩ mĩingĩ nyũmba iria ironekana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 entire project ya mũndũ agĩaka mĩciĩ icoka kĩendia imagine na rĩu tuoka gũkũ nĩ tondũ wa Madam Esther wa Taifa Power na gũtirĩ kĩndũ kĩega he mũndũ mũrata wakwa ũnjĩraga atĩrĩrĩ ũkona mũtumia atuĩte itua rĩa kũrũgama gavana na nĩwe siasa cia ward nĩ iragia mũndũ gavana mutumia akue stress cia county mũinamĩrie ũkona mutumia gwĩtĩkĩra kũingĩra ũndũ-inĩ ũyũ wa kwendia ng'ũndũ ang'ang'ane na arũme tondũ nĩaingĩ industry-inĩ ĩyo ai mwĩtĩkie ũka haha nĩgetha andũ makĩmuone etagwo Madam Esther karibu sana Madam Esther tũmũcandwi yes Muraya eroreri umurie ciũria ciothe kuhĩrĩria haha mageithia kĩrĩ waya Muraya eroreri hamarĩtwa makwa njĩtagwo Esther Waiyũra na ndutaga wĩra na Taifa Power Homes yo nĩyo kambuni ĩrĩa tũkĩte kwendia nayo gũkũ Kantafu no ndĩrĩ ũngenagia na ene indo rĩ ndahana atarehĩtania nacio ati wa nĩkĩo nĩwe mwene araria tarĩ mwandĩkwo Esther Waiyũra Esther wa Taifa Homes so karibu sana Esther thank you twĩkaga ũguo twathiĩ mũgũnda-inĩ rĩ twĩkũmenya kĩrĩa tũrendia tũhana tarĩ gitũ tarĩ werũ tũrenda kwenderia rĩu ithuĩ nĩkĩo tuoya project ĩno tondũ twamenya rĩu ti yaku rĩngĩ tondu ikugurwo ni arata itu tunengeretwo ni arata itu na yagurwo ni arata itu ri riu ithu nithu turiukaga guku kumonia atiriri guku kuria mwagurire right nikuguo Esther tatuwira wa mbere tuiha guku turi gwitagwo Kantafu Karangu Road umete rwai uguo guku hatuke Joska hatuke kundu gwitagwo Mala na wi marati haraihu muno na Kantafu na project itu ri ndagika imwe kuma Karangu Road. The 500 meters from Karangu Road. Uredia broti cia 40 by 80 kana cia 50 by 100. Turedia broti cia 50 by 100 cina taito na cina ciĩkĩrĩtwo beacons. Okay. Yes. That's so nice. Totano igo ũrĩa ũrendia rĩ saboto ire kĩrĩa kĩratũmire wĩcirie kũingĩra field ĩno ĩiyũirwo nĩ arũme no ũroigo ng'ang'ane nao ũingĩre ona wendie tĩri ũyũ do haria tũrĩ thĩinĩ tugaga atĩrĩrĩ what men can do even women can do it better rĩu field ĩno nĩ ĩgwatĩirwo gũtigana harĩa mwenda gwĩkĩra nyamũ haru mũkahana tarĩ rĩu mothe ona jambo hiyo ndio ungekuwa maundu atumia mutangihota na arĩa mara mistaken ũyũ tu wa Nyambura
Aretwo wa Nyambura. Bahati njega we ndoi wa Nyambura. Ida nĩ mũĩ. Ũrĩrwo mũhũre mbica nĩ ngũcia kũmũ matwarire. Ndingĩendia bet. Industry ya real estate nĩ gwatĩrwo nĩ arũme mũno athuri na twĩtĩkĩtio na ithuĩ atumia rĩ the future is feminine. Koguo ona ithuĩ no tũhote na nĩkĩo njũkĩte gũkũ agakorwo no camba tondũ nĩ ithuĩ onani no hote. Koguo na atumia wenzangu nĩ wega gũsupport ũmwe wanyu. Yes. Ithuĩ tũĩkaine na kwendia mburoti ciana taito tondũ andũ aya kĩndũ kĩrĩa tu makoragwo manyoteire nĩ tĩri wĩna taito deed. Tondũ mũndũ ũyũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ wamwenderia mũgũnda na ndũkũmũhe taito ndũnamũteithia tondũ athiĩte kũ invest acoke arĩcoka Kenya akore document yake ĩ safe kana ona yoima atũmĩrwo nĩgetha agoka guoka kana ũrĩa kenda na mũgũnda ũcio. Nĩ ũkwacua athuri na atumia arĩa maratwĩrorera haha atĩ tĩri ũyũ ũrendia wĩna taito deed. Wĩna taito deed. Mr. Wonderful nĩ arokĩte kũrĩa gwakwa ofici na akahakikisha ũhoro ũcio. Koguo tũraria kĩndũ kĩtũ na ũma wake. Ũratua tarĩ wiki. Kana nĩ okĩte rĩngĩ nĩ harĩ woria kĩũria. Ona nĩ ũranjereire ofici na no ũrakĩonire taito. Kĩmera ndĩrambire kũhakikisha kwĩna taito na ndĩrona kwĩna wabici tondũ no menyere ke ngwĩre mĩgũnda kaĩ no ĩrendanĩrio nginya na gũkũ mĩkawa-inĩ. Koguo nyonete ofici rĩ na nĩ ofici njega na hena aruti a wĩra na ti hired. Nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo ti akũhaya atĩ nĩgetha tũmone. Koguo wena wabici mũndũ wĩna taito size nĩ 50 by 100 kwĩna maĩ ma kanjũ na ũngĩenda kwenja borehole. Kwĩna thitima andũ othe ici nĩ thitima itambĩte gũkũ ciothe tondũ nĩ kũndũ kũraikarwo na nĩ kũndũ gwakĩtwo by the way. Mũgũnda ũrendio mbia cigana? Mũgũnda ũyũ tũrawendia 950 for a cash buyer na 990 kwĩ mũndũ ũrenda kũrĩha na installment. Twĩna payment plan ya 3 months. Alright. Rĩu he kĩndũ kĩmwe ndaria na mũndũ gwĩtwo Esther ndamwĩra no marĩ niĩ ngĩendia rĩ ndiũka nĩguo Mr. Wonderful ekaga especially project ici cia goro rĩ nĩ tuĩ mũtũmĩre wa mbeca kwĩ mũndũ wa cash nĩ kũritũ kidogo tondũ ndũngĩhota gũtũma mbia icio once na ndũngĩhota gũtũma mbia icio weekly. Koguo niĩ nĩ heanaga mweri mũgima kwĩ mũndũ wa cash nĩgetha ahote gũ subdivide mbia icio ciake ahote gũcitũma ciothe tondũ ndehota gũcikia once nĩ ũndũ wa mawatho ma mabũrũri marĩa makoragwo. Koguo rĩ tũrendia 950 cash installment 990 nĩguo 990 deposit nĩ 350 o magana mana icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 no mũndũ ũyũ wa cash tũkamũhe mweri mũgima akorwo arĩkia kũrĩha cash yake. Aithe ti hega. Very good. Wow, koguo nĩ mweri mũgima ambĩrĩria ũmũthĩ kũrĩha nginya mũico wa mweri agũkorwo agũrĩte cash. Exactly. Nĩguo tondũ na nĩ ma nĩ wega hau barũthi tondũ wa rĩrĩ nĩho kwambia gũtarĩra nginya harĩa mweri ũgathirĩa nĩho kwarĩhĩte cash. Tondũ tũngĩra mũndũ tũma na no ũkorwo ndarĩ hakuhĩ ndangĩhota gũtũma mbeca icio hĩndĩ ĩmwe no ahote gũcigayania atũme kahora. Nona mabũrũri mangĩ rĩu he madamu twaragia nake we ahetwo limit ya gũtũma 400 mweri. Rĩu rĩ nĩ arĩ gũtũmĩra andũ wao ena project ingĩ koguo rĩ ũkoragwo ũngĩmũhe mweri mũgima nĩ ahotaga kwĩgaya akamenya nĩ ngũhota kũrĩkia haha na ndĩkia haha. Kũrĩ andũ mena nginya ũhoro wĩgiĩ account koguo nĩ ga process kidogo no rĩu mũhete mweri na nĩ ararĩha cash rĩ rĩu mũndũ ũcio tũmatirita ũguo tondũ nĩ arata aitũ na ti arata a thaa ici nĩ arata gũthiĩ na mbere tondũ tũkũmenderia project na magũra rĩ ũrata ndũnathira. That is it. Tũgũthiĩ na mbere na gũtuĩka arata. Koguo rĩu tũkũhete twendetie wĩhokeku witũ wothe harĩwe na kĩrĩa kĩratũmire tũ consider mũtumia ũyũ right korwo Karangu warora thimũ-inĩ yaku hĩndĩ ĩyo ũrera andũ macange 90% nĩ atumia. Nĩ ithuĩ tũroiga tũkũ empower mũtumia tũmũnyitĩrĩre na project nake project ciake tondũ tũtuĩrĩte tũkona nĩ njega tũ empower mũtumia ũyũ onake mũthenya ũmwe tũkaugaga nĩ ũmwe wa kambuni iria njega mũno na no wega tuge no ũmwe wa arĩa maparticipate-aga thĩinĩ wa charity project iria twĩka right nĩ arĩa matũnyitagĩrĩra mũno. Ũguo tũramũpikire out of andũ arĩa mateithagia tũroiga tũmũ empower tuone kana ona atumia no maingĩre real estate right ũhoro-inĩ wĩgiĩ real estate na nĩgetha mahe hope atumia arĩa manakono atumia arĩa manaherithio atumia arĩa managererio maũndũ maritũ nĩ athuri magĩtunywo property mahote kũigithia na tũmahe system ya kũrĩha kahora ũndũ ũmwe na cash. Right. Rĩu rĩ kũrĩ andũ maretia namba ya thimũ barũthi tondũ harĩ andũ maraigua atĩrĩrĩ nĩu nĩ ekwenda kũgũra na plot ici nĩ 50 by 100 na haha tũrĩ nĩ wona nĩ kũndũ gwake ayothe nĩ neighbors ayothe rona haha ngari ikĩgamba
area ni Kagundo Road 1 minute ni 3 minutes nginya Kantafu town kuma hau guthie Kantafu town ni 3 minutes ni 3 minutes no kuingira ha kuma haria bara niona iri tigari koguo kuma haria guka hana 1 minute just 1 minute kuma hau guthie Kantafu town 3 minutes wow riu we wi hau na ni urenda plot ici ngenda gwikirira namba ya thimu itiguo tumekirire namba ya thimu na umuthi munjitikirie andu aya megwikirirwo namba igiri namba ya Esther na namba ya Baruthi. That's okay. Riu nigetha mumenye ati kiria ithu turamwenderia tutiri na nganja nakio na tondu Baruthi ni thimu iria i haha ni huragwo muno na maundu maya mangi ti ati yaku ndihuragwo no ni yakwa ni huragwo muno na ngakorwo rimwe ri ni ndiraingira thimu-ini muno ngaremwo no nemwo ni attend mundu na ni akwendaga kugura nikio twa choose tuheane namba ya Baruthi na namba ya Esther. Plot ha uga tutigetie cigana? Tigarite plot 14. 14 plots only plots 14 tu koguo tamaka andu ari othe maratwirorera ni aingi no turenda andu 10 na igana ana 14 only mamenya ha mundu ungi uko gwe arenda igiri tondu reke kwire na nindikitie kumenya Karangu gutire kindu gia bata ta trust kuri mundu turang'ang'anaga kwendia buroti na itingigurwo ni undu wa kiugo trust na hindi ya na andu makwihoka gitira trust iyo nginya nyu maratwirora tondu nyu kuri andu mamwihokete gitira ka trust kau kahota gugatuma urianire na muthamaki trust tondu no kwihokeka tu no kwihokeka gundu turitie ati ni wonaga ndina thina no ni kwamba kuhinga maitho nyambe ndore thina wa mundu ungi kwihokeka ku mutuhe namba nigetha tuciikire guku nigetha andu aria 14 plot ni 14 peke andu aria 14 mekuhota gukorwo ati ni macigura tuge cio nio Ngai akurathime nigetha tugithie project ni na tukunyitirira ona project iyo ege yaku ugutuona na Baruthi ona nowe uritwiraga urathie ku tugoka na ni undu wa gitio gia tumia yothe meroragira haha na ari othe masapotaga na ari othe maguraga migunda tumunyiteirie umwe wanyu ri ona inyu muraigua atia right munyiteirie umwe wanyu no ginya tu support mutumia umwe athuri nao ni mathire muno tutitagwo azimio na ti siasa ithu bata bitu ni kunyitirira ke na tutirarugama na tutirenda giti na ti deputy na twenda kunyitirira mutumia uyu umwe tukauga kana Baruthi he mutumia twa supportire na niwe ga Baruthi umaririkanie thitima i haha naguo mai me mugunda-ini thiini na ni wona barabara guku taru he na muthuri wakite mucii munene muno wa uyu na ngwiciria aria magoka ni makawona ni mukona uyu neighbor ni mukona micii iria tutingera kumurika micii ino no he micii haha ndika ningia monia kidogo mwene ndimonagia tondu riu kende monie kidogo he micii i haria ngwici mungirora wega ni mukuona micii haria ni moere iguru iyo ni project ya micii ikite ati yendetio ikagurwo na ikagia nene ngwici ni ya kambuni ingi right ngwiciria riri ni wakiona hakiri na icio ni andu magurite micii iyo no ni micii ya kagwo i hamwe ngwiciria ni makiona ti kundu gutari andu ni kundu kwina andu koguo ni kundu ungiuka wigirire mucii waku thaa ici na wake na tugikuruka barabara ino kono wikia ritho riaku ri ni ukuona andu ingi ni makite nyumba ciao cia guikara nyumba thaka muno nyumba thaka muno no ndiramenya kuma covid riria yokire andu ingi ni mahinguka maitho ona buroti tiraguragwo uguo kuma covid yoka niguo andu ingi magura buroti niguo andu ingi maka na andu marauga atumia nio maratigia thiko ici uguo ni andu tutikuge taru mukinya hau andu ingi kwenda kuongerera Baruthi right ora hari uguo hetagwo koma roadsre he bara i hau uguo ithiete ga connect kinya Mombasa Road koguo mundu endete kuma Mombasa Road ni go connect na Kangundo Road arafu bypass re wakiona uria atiriri wakinjira ndimigereire kino yumirire ha Koma Road ni ngereire ngoima Machakos Junction goka Machakos tukiyira handu ndekirie ga video ka kirima gitari gravity handu igageria kanyamu handu hagaikuruke gakambata uka wingirire yuka kumirira ha Koma Road o ha kienda no go yumete ku Mombasa Road yeah reo ni haraihu muno na haha arafu ni wakiona bypass uri ni kuhinguka koguo gukorwo guku kurikoragwo kwira ithi muno actually rikoragwo 30 minutes guthi Nairobi wow koguo ri mundu urenda kuigithia ekaba tumahe namba titumahe namba turamahe namba ibanyi tutikagirira namba ta twambe tugutaririe kiria turakwenda kiu nikio kina bata muno makiri very true nigetha tuike convinced wewe wendage namba nginya tutakuhete haya kwambiria na namba yaku njoke njikire namba yaku namba yaku ni 0721
0721 438 438 963. 963. Yes. 0721 438 963. Yes. Iyo ni ya Madam Esther. na tondu ni njui tutigotura twendagia nawe mundu gwitwa Esther ithu tugukuruta kindu gitagwo tradition of trust. Yes. No he hindi twagutiga warugama riu riu tukwire atiriri oya amarothi angi uranyita riu koguo ri tutuirwo ni tradition of trust. Andu aya mwamenyerana no makuigithirie muno bata ni makwihoke na ukamahe taito. Very true. Ti makwihoke andu amane taito aca. Koguo namba yakwa ni 0798 008 008. Koguo namba icio twekira hau cieri no ucihuthire gukorwo ugitunyita na muno makiria nigetha uhote kwionera kieya haha citigaite cia 14 peke yake. Ati ni 07 98 98 008 008 008 008. Haya ndagupinira hau koguo ngirora hau ni uguciona na at least nigetha baitheke nguire guti kindu gicama ta kuigithia na kumenyerera gaburoti handu. Thia ukarora taito ukamenyita uguo kuiga baba ndiye mendire kindu no eno ni taito no waheire ka mugunda uigua ngekeno gitahana. Koguo ri hana mudori atiriri na mtu akitaka kwenda kuona bas ucokia riu site visits tukago muthenya ni uguka hare haitu office no ni ugutuhurira thimu tuguhurira thimu ni tugubangana nayo ri ukureho site ikoragwo free site visit. Free site visit. Title ni inclusive thini wa thogora wanyu. Title ni inclusive thini wa thogora. Au akirehega biyo. Title ni inclusive na site visit kuona ni free. Very good. Buroti 14 peke yake horo cio thire. Na he undu mwe njugaga nona he mundu koragwo ni arenda muno no ndaroiga kana ni arenda no akuiga reke ngahura rucio no hura rucio kure hatiri koguo kira tugu taru wiko tutigetie 14 buroti 14 ri ma taru andu aha abarothi wa Thayo TV mangigura andu 10 na kwa guku kugure andu ana undu mutungatiri timo ni aragurite no urugamiria kurinu. Okay haya Revetimo the na Pole tiga no wanirira haha ati ni aragurire ri ni ni njui ni aragurire ndingeuga tondu nduhete hinya wa kwanirira utonga waku no no tondu Timotheo ni wona uge na ni ndakiuga reke ngianirire mangigura handu haha ni tukauga gabarothi hindi imwe riria mwathani atuhete platforms cia online ni twathire tukionia andu indo cia kugura nao magika atia makigura na ni tugire ni twa supportire mutumia umwe wo tuonire ena kioneki gia kwendia migunda miega tondu haha turi mugunda-ini uyu ungirora neighbors aria makite guku no ukira kumenya security ya itura ri mundu amba kurora uria andu mairigite. By the way muirigire ni ukwiraga security ukikora rugiri rwa mundu rurakinya kothi 14 na rugekirwo rugiri rwa thitima ruke iguru menya ko rwo misi yaku yambataga misi yaku ni ria miaki no menya ni ayite kure kwa kothi mugwanja neighbor akiona abambatie uya mundu oria guku huko ni wapi ucokerie guku gwetagwo Kantafu tamatari Kantafu wega kuma Ruai tondu tumatuna tutu nani tutuire tuhingicite tutu wa Ruai Kamuru Joska KBC Komarok he mundu ukwira Komarok ecirie ni ri ya gwitu ona tunyitanite tu cithi aciumanite thutha ciumanite thutha ncinyitanite wi Ruai ri uka handu hetagwo Kamuru oma Kamuru uka handu hetagwo Joska oma Joska uka handu hetagwo Mala oma Mara ugakinya ha Kantafu. Yes. Okay. Ati wauma Ruai koma Ruai Kamuru kundu wetagwo Kamuru Joska wetagwo Joska Mara akugakinya Kantafu. No riu ni kunyitanite muno tuothe ni tutahu ni tunyitanite tondu twe bara-ini imu riu KBC no nditaragwo tondu yonekaga ri oro riu ri haya koguo ri wakinya Kantafu town ri hari uraingirira kuma hau guka hari uraingirira ni ndagika 3 hari uraingira kuma Kagundo road guka haha ni ndagika 1 koguo wi gwaku ri ngari ri wagiciona ni cio irangirira hari na neighboring ha twina cukuru cukuru etagwo Northgate School na cio no nginya iko social media ngimera wega no na ni cukuru munene cukuru munene Wanderers ndingiriganirwo tondu njitagwo Mr Wonderful akiwi gwatire mundu nigetha Wanderers register kindu gothe kina wanda tondu no ni woka ukigura na mwena Wanderers icon ukwendia mukawa ucio
ukendia riria ndina mbia Niko gweli ngeheria las zikire ufu haya mugunda rauma 950 kwi mundu wa cash 990 kuri mundu wa installment deposit ni 400 icio ingi uri hena ke na mieri 3 na ndwega kuririkania ati mundu wa cash to kuhe ihinda ria mweri mugima ukorwo ukirikia kuriha namba iria ungienda kuhura ungenda kuhura namba kuhura yake kana yakwa ni 0721 438 963 iyo ni ya Madam Esther kana yako niyo 0798008008. Wow, plot ni 14 plot 14 na ciena title na ni inclusive of title deed thogora cio twakuhe na site visit ni free anytime thitima ni weno mai me mugunda-ini makanju na plot haha ni plot 10 yes na inya andu 14 aria meguka mbere tumanengere plot ici by the way na andu 7 no manyitane ona gikundi gike nyitana gwire undu ungi na ndikugweta kambuni iyo nona ho barabara-ini ino haria kambuni njui na nigukwira ritwa riu tutekwenda kwanirira o haha barabara-ini ino marendia 1.4 imwe nikio juga atumia maritha andu mutigenda utongana ihenya atumia ngere mekaga ri nduga maragwa no ciana ciao ndenda kuhinyiriria mo tondu ndorĩtie atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma aria marendia 1.4 nake ndarakinyia million. I'll give you an example na konza ndirendagia matandatu na hari mundu endagia 1.4 thikĩrĩria no ndamaheire difference niki tondu ndendia nake ni mwene nake uria ni company so they no nginya kuona difference. Number 2 migunda ri o mundu hari uria onete kindu kiu na hari bei iria ndeirio kana o mundu ri tari gukiri mari ha ma divert kuria ma TV ni manene riu ugakora ringi ni ara half kuongerera thogora iguru na koguo mutumia uyu we arendio kuo thogora mubacirire muno sawa good. So Bashi to gukinya hau naguo right turekeire kurikia riu namba ci hau namba ci haha na ni tuya ni andu amagegania muno yes na ni andu ega na ndirona andu na marauga ni haha no nginya ngure hari mundu oria size guku ni 50 by 100 no ngenda nginya gwethimira tutire na bara nawe ukira bara ukorekio futi waku na migunda witu na kwa yaturira no kuo ni twaturite wena access road inya and access road no imwe no yo na ni mwekere bacon wena kila kitu yes that's good oguo ri penire bestia oria ngindo waithira koragwo haria murataguo njo andu aria eru ni mwendaine muno ithuĩ airũ-rĩ nĩ angĩgucanagia ithuĩ rangĩcitũ nĩ ta cikararaga cigateana cigacoka cigethana Penny aroria kana atĩrĩrĩ kana kwĩna discount ya mabesti mwĩre ĩkuo kitaka kuharibu biashara ongezea urafiki unaona urafiki huo wazi na Penny no vingine murata witu tuwecirie Ego muno siko wa Kenya Ngai arokurathima na ndirona andu ningi muno hari marauga ni hau no nginya ngure Ngai witu aromurathima muno plot ni 14 na aria ngoro ciao ciririirie kugia na plot haha ni handu hega na ningwenda kumwira ati na mai mekuo tukirarifa wega mai na thitima ciekuo right faruguo yes wega nete riu ri kende macokere namba ringi mundu kwenda ndoka inbox itha ici urathiigua ni 14 oka inbox twarikia twari uhoro ucio we wigwatire yaku ucio thire 0721 438 963 iyo ni ya Madam Esther kana yakwa 0798008008 ati ni 0798008008 iyo ni ya Faruthi wa Thayo kana 0721 438 963. Alright. Discount ya rata Mr. Wonderful na Faruthi. Wewe uyu uri kuri murata witu muno etagwo riri etagwo Monikei korwo kuria UK ndari guku ni murata wako bado discount ya rata tamuhe namba yaku
Ona muhitu mwega muno. Namba yako ya thimu ni 0721 438 963. Alright. Na athuri magari go promote mutumia o still. Ni turehoya. Athuri mwitikire. Ni turehoya. Athuri ni turamuthaitha. Na by the way no wega ndimonia atiriri nginya ya meguku. Ati ino ni estate. Right. Reke ndimonie. Garuka. Nuona misira yake tu guku. Aya ni neighbors. Ayo the neighbors. Aya ni neighbors. Ole ni neighbors. Oyo ni neighbor. Nirona. Na nirona thitima ni njui andu ni marona thitima. Ona mwana wana thukuru na neighbor. Thukuru ucio wi haria by the way. Thukuru wa North ule iko hapa. Wega tumukie tukurikia. Acha tuwaonyeshe. Thukuru wa North Gate ni guo yo. Acha tuwaonyeshe. Aya. Nimekuragia North Gate here. North Gate ino ha. Eyo ni North Gate. Ndio hii hapa. Sio niguo cukuru wa North Gate. Anaona thitima harieri. Eno yothe ni micii. Guku guothe no kurendio ciringi 950 cash. Na do installment ukenderio ciringi 990. Aya ni neighbors aku. Aya ni neighbors aku. Ha hetagwo Kantafu. Nuwona yona tondu nao makiugaga ri yes ukigurite handu hake o uri ungiruma u good geci yari nimeyonera nimationa na mona nginya ukiina baido na he ngari iraingira haria guceria kidogo ngari iraingira ayo the neighbors. In fact ona ungegeri kugucia farai nona uguo mundu tasetanga nona haria gucia mona kagudo road haria ri tumagucerie bara ni marona kagudo road haria ri ino ni ngari ino yumite haria kagudo road na yuma haria aya para kagudo road ni were urona haria uguo good nuona riu iyo ni kagudo road yes tuna kana hena ngari ingira hituka iyo ni kagudo road iyo nikio igwe tugikwira ni ndagika imwe tu kuingira estate ire tugukwiraga no wega rimwe tugatigaga ni twakugonia ino niyo itagwo North Gate cukuru munene muno wa North Gate ni guoyo estate ire tugukwiraga ni weno iri barabara-ini ino ya tukirikia niyo the neighbors Sudriya neighbors. Ndio tukimuonia. Kimone. Ayo the neighbors. Yes, onale mehale. Wajale na nyumba nyingi muno. Sudriya my friend. Juni hedi haraka. Kama ndio pesa wewe nimekusalimia. Mbona rata yako? Riu gutiri mundu ino niyo site visit ire tumitaga virtual site visit ne virtual by the way ndio tumutwaraga ndio no tugutware nginya kuria riu turaguta o hau uri moja kwa moja tiga na DJ Afro wene imagination ko imagine onake kuwa gwetha ndari athi yes huku kwenda kwa taifa poa 950 cash not ni 14 ndigaru North Gate ni weyo na mukawa munene muno wa Wanderlust we haria na by the way andũ mataramenya ha hairige guku thiini mugunda-ini hahoro na hairige maya ni mai okay kwina mai ma kanju haho neno nayo ni borehole nyenje mugunda-ini thiini Aniko turaugire mutumia uyu rugama hau tukwendia uyu wa muico Niko turaugire mutumia uyu rugama hau Niko turaugire mutumia uyu gwitwo Madam Esther tutige gusumu muno niko turaugire mutumia uyu gwitwo Madam Esther yes ni tukwenda kumu support riu turenda Esther ri tugithie kurikia ri wirire andu aya ndoigwa ithuĩ niwe hokwo ni athuri eri yes. Na ni athuri mehoketwo
umerire undu wa mbere ndukama disappoint. Undu wa keri umere atiriri we na ngoro yaku Yes. kambuni ino tondu nitwe ni gukura muno ri ni atia na atia utakameka. Yes. Yeah. Rĩu bũrũri wothe ũkirĩte ki Para ti bũrũri thĩ yothe. thĩ yothe. Ndĩrenda kũmwelcome inyuothe thĩinĩ wa kambuni ĩno itũ ĩtagwo Taifa Power Homes, na tũramũpromise thĩinĩ wa project iria ciothe tũrĩkoragwo nacio nĩ tũrĩkoragwo tũkĩdeliver titles. Ũguo nĩguo itangĩhota kũ-disappoint athuri aya me haha mũthenya wa ũmũthĩ na mwĩroreri witũ wothe ũrĩa ũratwĩrorera. Ũguo nĩ tũrĩkoragwo tũkĩdeliver na tũrĩkoragwo na projects kũndũ kwega. Like where we are right now is a very viable project. Kũndũ ũngĩgũra ona thaa ici wake mũciĩ waku na nĩ ũgũkorwo na neighbors. Office citũ ciĩ Jewel Complex harĩa Thika Road hakuhĩ na TRM. Jewel Complex, third floor, suite 1. Hau niho tũkoragwo na office. Ũngĩũka nĩ gũkora handũ ha brandĩtwo Taifa Power Homes, kũu nĩkuo office citũ cirĩ. Gina mbere na kwarĩria andũ. Mĩthenya itũ ya site visit ũngĩenda gũka kuona project itũ, tũkoragwo na site visits every day, na ũngĩenda gũtwarĩria namba itũ ya thimũ nĩ twekĩra hau ũguo nĩ 0721 438 963. Koguo no ũkorwo ũkĩwasiliana na ithuĩ na nĩ tũrĩkoragwo agũkũrehe gũkũ site. Arĩ mũndũ rauga atĩrĩrĩ no ũmenye Esther ũcio nĩ mwĩhĩtwa wehĩta. Nĩ mwĩhĩtwa. Reke njike ngũthomere kangĩ. Marauga atĩ athuri acio tondũ nĩ tũmehokete ũmenye nĩ makwĩhĩtithia. No ũrĩa marauga Esther ma ũguo nĩguo watũ-promise. Na wehĩta na mahĩta thĩ yothe. Ehĩta thĩ yothe. Ma-support mũtumia mwenzao nĩ tondũ ona ithuĩ atumia ũrĩa athuri mekaga no tũhote gwĩka ũguo. Industry-inĩ ĩno itũ ya real estate ona ithuĩ atumia no tũhote kũ-deliver ũrĩa athuri arĩa angĩ ma-deliver-ga. Thank you. Thank you mũno mũno. Yes. Ngai arokũrathima mũno. Amen. Na nĩ tũkwendete mũno. Yes. Na ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Yes. Na kuma gũkũ gwa Karangu wa Muraya Mr. Wonderful na kuma gũkũ gwa barothi wa thayũ tũkwĩrirĩrie ũtheremu kambuni-inĩ ĩno yaku ya Taifa Power. Thank you. Ngai arokũrathima mũno. Amen. Amen. Yes. Yes. Good, thank you so much. Asanteni sana. Deliver now. Thank you. Nĩndakena Ngai amũrathime. Deliver mwana witũ. Amen. Thank you. Bye.